Umuthi turakungwira kiumia kia 27 kia mwaka wa kanitha. Githomo kia mbere. Uthoma kuma ibuku ria murathi Isaia 5 kamuhari kemwe nginya ka 7. Tareka nyinire ria mwendwa wakwa rwimbo rwake ucio nyendete muno rukonie mugunda wake wa mithabibu. Ucio mwendwa wakwa ari na mugunda wa mithabibu kirima-ini handu hanoru muno, nake akiuthiururukiria mutaro, akiungania mahiga mothe maria mari kuo, akimate, agicoka akihanda muthemba wa muthabibu uria mwega gukira iria ingi, agigiaka muthiringo wa nyumba ndaya na iguru o kuu gatagati kaguo, akenja handu ha kuhihira thabibu kuu thiini waguo, agigikara ehokete ati mugunda ucio ni ugaciara thabibu njega. No riri waciarire o thabibu cia githaka. Riu ri inyuĩ andu aya muturaga Jerusalemu, ona inyuĩ andu a Judea, ta tutuithanie cira ni na mugunda ucio wakwa wa mithabibu. Atiriri, ni undu uriku ungiagikirwo mugunda ucio wakwa wa mithabibu itawikire? Kungikorwo guo ri wagiciarire thabibu cia githaka niki, na nie nduire ndihokete ati ni ugaciara thabibu njega? Atiriri, riu takirekei ndimwire uria ngwika mugunda ucio wakwa wa mithabibu. Ni kweheria ngweheria rugiri rwaguo, ndiurithie, njoke tharie ruirigo rwaguo, urangwo na maguru, ndiutige wanangike. Naguo ndugacoka gucehwo miti yaguo kana urimwo, no ni kumera urimeraga miti ya migwa na ria ta cong'e. Ningi njathane njire matu ati mbura ndikanaurire. Ni gukorwo mugunda wa mithabibu uria wa mwathani munene wa ita niguo nyumba ya Israeli, nao andu a Juda nio muti uria mwega ekenagira niguo. Nake ehokaga ati ni arionaga cira wa kihoto, no riri uhoro wa kuhinyaniriria noguo onaga. Ningi akehoka ati ni ekuona uthingu, no riri kiriro nokio aiguaga. Icio nicio ciugo cia Mwathani. Ngai arogathwo. Mugunda wa muthabibu uria wa Mwathani niguo kirindi giake. Wareire muthabibu rutite Misri, ukiruturura nduriri ukiuhanda riguo, ugitambia honge ciaguo nginya o iria-ini, na thuna ciaguo wiikinyo rũĩ. Mugunda wa muthabibu uria wa Mwathani niguo kirindi giake. Ni undu kiu kiunangite njirigo ciaguo, ugagituagirwo ni aria othe tukiri na njira. Ngurwe iria yumaga kiriti-ini yugumagia, na ni urikaga ni nyamu cia weru. Mugunda wa muthabibu uria wa Mwathani niguo kirindi giake. Tucokerere Ngai mwene mbutu cia ita, twaguthaitha. Ikia maitho wi kuu iguru wone, ukirore muthabibu uyu, oguo muti uria guoko gwaku kwa urio kwahandire, ruo rũng'e rũrĩa wĩrereire nĩ bata waku mwene. Mugunda wa
mũthabibũ ũrĩa wa Mwathani nĩguo kĩrĩndĩ gĩake. Na ithuĩ tũtikaũndũka tũtigane nawe, tũriũkie na nĩtũgũtũra tũthathayagia rĩĩtwa rĩaku. Mwathani Ngai mwene mbũtũ cia ita, tũcokererie tũma ũthiũ waku ware na nĩtũkũhonoka. Mũgũnda wa mũthabibũ ũrĩa wa Mwathani nĩguo kĩrĩndĩ gĩake. Mũgũnda wa mũthabibũ ũrĩa wa Mwathani nĩguo kĩrĩndĩ gĩake. Gĩthomo kĩa igĩrĩ. Gũthoma marũa ma mũthure Paũlũ kũrĩ andũ a Filipi, Filipi 4 kamũhari ga 6 nginya ga 9. Aruna aitũ, tigagai gwĩtanga nĩ ũndũ ona ũrĩkũ, no rĩrĩ menyithagiai Ngai maũndũ marĩa mothe mwendaga, mũkĩmũhoyaga na mũkĩmũthaithaga, hamwe na kũmũcokeria ngatho. Naguo thayũ wa Ngai ũrĩa ũtangĩmenyeka ũrĩa ũtariĩ nĩ ũrĩikaragia ngoro cianyu ona gwĩciria kwanyu nakuo thĩinĩ wa Kristo Yesu. Na ngũrĩkĩrĩria atĩrĩ, ariũ a Ithe witũ, maũndũ o marĩa mama, namo marĩa matĩĩku, na ma kĩhooto, na marĩa matheru, na marĩa mangĩendeka, ona marĩa mena ũhoreri-rĩ, ningĩ kũngĩrĩ na ũndũ wĩ mwagĩrĩru kana ũndũ wa kũgathwo, maũndũ macio-rĩ, mwĩciragiei ũhoro wamo. Namo maũndũ marĩa mwerutire harĩ niĩ mũkĩmetĩkĩra, na ningĩ mũkĩmaigua harĩ niĩ na mũkĩmona, ĩkagai mo, nake Ngai mwene thayũ arĩikaraga na inyuĩ. Icio nĩcio ciugo cia Mwathani. Ngai arogathwo. Rwĩmbo rwa Injili. Aleluya, aleluya. Nĩ niĩ mũthabibũ, nĩ inyuĩ honge, ũrĩa ũikaire thĩinĩ wakwa, na niĩ ngaikara thĩinĩ wake, ũcio nĩ aciaraga maciaro maingĩ. Aleluya. Gũthoma Injili theru ta ũrĩa yandĩkĩtwo nĩ Mathayo 21, 33 nginya 43. Ningĩ Yesu agĩcoka akĩmeera atĩrĩ, ta thikĩrĩriai ngerekano ĩngĩ. Hĩndĩ ĩmwe mũndũ arĩ na mũgũnda nĩ aũhandire mĩthabibũ. Agĩcoka akĩũirigĩra, akĩenja irima rĩa kũhihĩra thabibũ, ona agĩaka nyũmba ya andũ a kũũrangĩra. Agĩcoka akĩũkomborithia agĩthiĩ bũrũri ũngĩ. Hĩndĩ ya kũgetha thabibũ yakinya, agĩtũma ngombo ciake kũrĩ arĩa maũkomborete, nĩgetha inengerwo igai rĩake rĩa magetha. Nao akombori acio makĩnyita ngombo icio ciake, ĩmwe makĩmĩhũra, ĩrĩa ĩngĩ makĩmĩũraga, na ĩrĩa ĩngĩ makĩmĩhũra na mahiga. Mwene mũgũnda agĩcoka agĩtũma ngombo ingĩ nyingĩ kũrĩ iria atũmĩte hĩndĩ ya mbere, no akombori acio magĩciĩka o ta icio ingĩ. Thutha wa ũguo, akĩmatũmĩra mũrũwe akĩĩraga atĩrĩ, hatirĩ nganja nĩmekũhe mũrũ wakwa gĩtĩĩo. No hĩndĩ ĩrĩa akombori acio monire mũrũwe, makĩĩrana atĩrĩ, ũyũ nĩwe ũkagaya mũgũnda ũyũ. Ũkai tũmũũrage,
nigetha turigie na igai rĩake. Magĩkĩmũnyita, makĩmũruta nja ya mũgũnda, makĩmũraga. Yesu agĩkĩmoria atĩrĩ, rĩu-rĩ, hĩndĩ ĩrĩa mwene mũgũnda agacoka-rĩ, ageka akombori acio atĩa? Nao magĩcokia atĩrĩ, gũtirĩ nganja nĩakoraga andũ acio aganu, acoke akomborithie mũgũnda ũcio kũrĩ akombori angĩ, arĩa makamũheaga igai rĩake hĩndĩ ya magetha. Yesu agĩcoka akĩmoria atĩrĩ, kaĩ mũtarĩ mwathoma ũrĩa maandĩko moigaga atĩrĩ, ihiga rĩrĩa rĩaregirwo nĩ aaki, nĩrĩo rĩtuĩkĩte ihiga rĩa koine. Nĩ Mwathani wekire ũguo, na ũndũ ũcio nĩ wa magegania tũkĩwona. Kwoguo ngũmwĩra atĩ, ũthamaki wa Ngai nĩ ũkarutwo kuma kũrĩ inyuĩ, ũheo andũ arĩa magaciaraga maciaro magĩrĩru. Injili ya Mwathani. Nĩtwagũkumia we Kristo. Mathomo maitũ matwarĩria na ngerekano ya mũgũnda wa mĩthabibũ, na nĩguo andũ a Ngai, na Ngai nĩwe mũharĩria wa mũgũnda ũyũ, na mũhandi wa mĩthabibũ, erĩgĩrĩire maciaro maingĩ na mega hĩndĩ ya magetha yakinya. Gĩthomo kĩa mbere gĩatwĩra atĩ, Ngai ti mũkenu, tondũ ona aharĩirie andũ ake na kinyi, na akamahe kĩrĩa gĩothe mabataire nĩguo maciare matunda mega, o maciaraga matunda magagatu na mabuthu. Mationaga ũrĩa Ngai amekĩire, mathiaga na mbere na ũtũũro wao, mategwĩtigĩra Ngai. Na hatikĩrĩ ũndũ ũngĩ, tiga o Ngai amatiganĩirie maikare ũrĩa mekwenda. Thaburi yatwĩra atĩ, ona gũtuĩka gũtiramenyekana kĩrĩa gĩtũmĩte andũ matuĩke a kwanangĩka, nĩ harĩ na ithaithana kũrĩ Ngai, agitĩre, acokanĩrĩrie, na arore andũ ake na gĩthithi gĩa tha, na mahonokie. Injili yatwĩra ũhoro witũ ithuĩ twĩ ta andũ a Ngai, na ũrĩa Ngai etagĩrĩra tũmũgocithie na ciĩko citũ njega, iria nĩcio maciaro ma kĩrĩkanĩro gitũ nake. No ithuĩ tũkaga kũhingia ũrĩa twerĩire Ngai. Na nĩkĩo Yesu aratũhe mũkaana atĩ, twaga gũkorwo tũrĩ ehokeku, nĩtũgũtunywo kĩrĩa tũhetwo na kĩnengerwo andũ angĩ, arĩa marĩciaraga maciaro ma wendo. Maciaro maya nĩ marĩkũ? Mũtheru Paul atwĩra atĩrĩ, kũigaga meciria maitũ me matheru, kwaria na kũrũgama na ũhoro wa ma, gũikara tũrĩ athingu, tũgĩkaga maũndũ ma gũkenia Ngai, na kũrũgama na kĩhooto na gĩtĩo. Maciaro maya na mangĩ maingĩ thĩinĩ wa wĩtĩkia witũ, nĩmo marĩtũnyitithanagia na Ngai mwene thayũ. Ta wĩyũrie atĩrĩ mũrata wakwa, we wĩ ta mũgũnda wa mĩthabibũ ũrĩa Ngai ahandĩte-rĩ, ũraciara maciaro mahana atĩa? We mwarĩkanĩire na Ngai rĩrĩa wetĩkirie-rĩ, nĩ ũkoretwo wĩ mwĩhokeku mũtũũrĩre-inĩ waku. Na warĩkia
guthuthuria ngoro yaku. Ririkana na umenye ati tungihota guciara maciaro mega na gutura turi ehokeku tungikara hari Yesu Kristo. Nituhoe. Mwathani witu Yesu Kristo, ndeithia gukumenya wega, gukwenda makiria na gukurumirira na guguikara hakuhi hindi ciothe. We uturaga na wathanaga mindi na mindi ni gutuike guo. Ngai kihoti yothe aromurathima, Ithe, Mwana na Muoyo Mutheru ni gutuike guo. Kwamukagira mathomo ma Mitha ma o muthenya na rũthiomi rwaku. Subscribe thĩinĩ wa YouTube channel Witikia Witu kana Facebook o ũndũ ũmwe na Twitter Witikia Witu. Nĩ mathomo ma Mitha ma o muthenya o kĩroko rũcinĩ tene, no mathikĩrĩrie o thaa iria ũngĩenda. Witikia Witu ũkĩreherwo nĩ Father Michael Thang'wa. Witikia Witu rurumo, Witikia Witu rurumo, Witikia Witu rurumo, kana rurumo kiesheko.